Nĩ Jane Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 70 ũrĩa ũkoretwo agĩtitikana na mũrigo wa kũrũmbũiya mũthuri wa Simon Njatha na airĩtu ake erĩ thutha wao kũrwara mũrimũ wa gũkua magũrũ gũkũ mwarĩ ũmwe akĩrwara mũrimũ wa meciria. Mbica ya nyũmba ĩno ikĩonania ũkĩa ũrĩa ũmagũmĩire. Akoretwo na ihinda iritũ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 amu niwe ũkoretwo akĩhang'a nĩguo gũtigĩrĩra atatũ aya nĩ magĩanagia kũrĩa na kũnyua. Reke njuge no tuĩkĩte wa gũthĩnĩka na mũthee ũcio na mwana wakwa nĩ tũmũthee nĩ twagĩteithanagia wĩra nake na nĩ akĩndeithagia harĩa ahotaga na tũgateithania, no kuma mũthee akĩrwara ikara thĩ. Reke tuge mathĩna no maingĩ uri na andũ taya maikarĩte thĩ. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩgayanaga o hamwe na tũcũkũrũ twao tũtano. Kamungu-inĩ gaka nĩko mũthuri ũyũ ahurũkagĩra kuona gũtirĩ wĩra ahotaga kwĩrutĩra, magũrũ make mathũka kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. No nyende gũgĩteithio nĩ andũ arĩa mangĩonekana mandeithie ũrĩa kũgũrũ gũkũ kũngĩthira ruo, tondũ ruo no rũrehete thĩna. Tũirĩtu akomaga haha o hau mũrona aikarĩte, tondũ nyũmba ĩno nĩ ya tũrumu tũtũ na haha thĩinĩ hatikĩrĩ ha mamu wao, no gũkĩingĩra na hau ha mamu wao na baba wao. Ona gũtuĩka Nyambura arauga no egũthiĩ na mbere kũrũmbũyania na bamĩrĩ yake ũhoti wa gwetha ũrigitani wa mũthuri wake o ũndũ ũmwe na kwaramia kĩmamo kĩao nĩ mũkunderu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaũra.